Rĩrĩ honge cia ũgitĩri ithiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ itiĩkuruhanĩtie na ndeto ĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa JUJA George KOIMBURI. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ KIPCHUMBA Murkomen nĩorĩtie mbunge ya bũrũri kũnyitanyitia mamwe ma mawatho ma ũhenania harĩ ũnyitani mĩgwate. Murkomen oigĩte kũrĩ na mathenya maingĩ marabatara kũrũngwo makĩria nĩguo kweheria kanya ka Kenya kwĩhithania na kwĩnyita mĩgwate marĩ na matanya ma gũkĩrĩra thirikari ona kana kwĩyethera ngumo. Parliament participates in this very comical act of self-abduction. It generally creates despondency among the population. And it also it makes cheap and lighter a serious subject matter of abduction. Murkomen ahinyĩrĩirie watho ũcio ũgũteithĩrĩria kũhingũrĩra thitango arĩa marĩnyitĩkanaga na mahĩtia ma gũbanga njama ta icio cia kwĩnyita mĩgwate. You realize that the fine is 50 million, you know, and you see that the sentence is up to 10 years. So you can see the seriousness that is applied insofar as this bill is concerned. Aritio ari mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte kũrĩa marĩrĩirie mũtaratara wa watho wa kũnyabara wendia wa matharaita wa mwaka wa 2025 itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria ũhũthĩri mũru wa indo cia mbara. Killing of somebody or another very terrible abduction which will go wrong, and then we will come back here and say this government, that government. Self-abductions and self-kidnappings, you know, they make nonsense of the serious subject that we are dealing with of abductions. Handũ-inĩ Hakameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. I warmly welcome you